Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Mũrĩu o ũndũ ũmwe na Kamau wa Kang'ethe. Mũrĩu nĩ MP wa kũrĩa Gatanga na nĩ makĩaria maũndũ macio makĩrĩ ma ũteti, maũndũ mothe to ũteti. Reke tũingĩre kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Mũthenya wa ira ndĩrakwĩra nĩ tũragĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩciĩ, na ndaũrehe mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no mũthenya tu wacenjia, no maũndũ marĩa tũkwarĩria no marĩa twaragĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ũrata wa mũciari na ciana, na thĩinĩ wa studio na mũthuri ũgwĩtwo Apostle Peter Wainaina wa kũrĩa kanitha wa kana kuma kanitha-inĩ wa Blessed Hope kũrĩa Blessed Hope kũrĩa wa Ngigĩ. Ndĩmũĩ nĩ tondũ wa arata ake, arata akwa metaga Concerned Brethren. Concerned Brethren, harĩa hothe mũrĩ, geithĩkai. Ndĩna ũmwe wanyu ũgwĩtwo Apostle Peter Wainaina, tũkĩrora ũhoro wa maũndũ ma mũciĩ na makĩria tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota gũthondeka ũrata na ciana citũ. Hihi we mũciari ũngĩarĩria mwana waku rĩ, nĩ akũng'athangĩria na hoka mwarimũ ũkona kana kau kena ona ndonire ngathĩti kwanja twandĩkĩire atĩ there are children, there are saints at home, devils outside home. Nĩ ũiguĩte kaũndũ kau, Kwĩna Apostle? Ũhoro ũcio nĩ ũiguĩte. Ũkaigua kana ge gwaku nĩ kega. Nĩguo. Ĩ, na nĩ gathingu. Ĩ. No gathiĩ na hau nja maũndũ marĩa nĩ kareka. Gacaitani. Nĩguo. Na nĩ maũndũ marĩa tũracokire kuona nginya amwe mareragwo ciana ciao nĩcio ciacinire thukuru makagĩa na na nginya Maka. nayo no ndũke nyambe ngũhe kanya wambe ũgeithanie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno. Ũhoro waku, Apostle? Ndĩ mwega mũno, nĩ ndakena Yes. nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Nĩ ndokĩte rĩmwe tene, ndiĩrĩga. Ĩ, nĩ tene, nĩ tene, nĩ Na nĩ tene. ndagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũhe mweke ũyũ. Nĩguo. Nĩguo. Ĩ. Yes. Niĩ ndina kaũru. Ĩ. Nĩ topic nĩ ũgũkĩmenyaga nĩ atĩ tũkwarĩria ũhoro wa ũrata wa ciana Nĩguo. na aciari. Ĩ. Ta njĩra, in an ideal situation, ũrata wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana atĩa wa mwana na mũciari? Kĩndũ kwa kĩa mbere, generation ĩno tũrarera nĩ ndiganu na ũrĩa ithuĩ twahanaga. Ithuĩ tũgĩkũra gũtiarĩ ndũgũ ĩyo nene na aciari. Kwĩ andũ ona monaga ithe makora makora metha-inĩ magathiĩ toro. Rĩu ona ndũgũ yarĩ nene yakoragwo hihi ya maitũ, tondũ maitũ rĩmwe na ciana nĩ egwĩka atĩ nĩ egũkĩhota gũciarĩria. No nĩ wega mũno mũno generation ĩno twĩ nayo kũgĩa ũrata mũnene. Tarĩu ndikarĩ ritũ rĩa John Kĩbũna rĩ, Ĩ. kũhagi mũciari warĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũngĩtuĩkire nĩ wahagi baba wanyu Wahagi baba wanyu ona kana kana mamu babu wanyu rĩ, Ĩ. wonekaga wĩ mũndũ ũtarĩ na mũtugo mwega. Ĩ, ona ũkoneka ta wa ta ta wakĩra mĩhaka, nĩ wakĩrũka. No rĩu thikũ ici rĩ, it is nĩ ũhoro ũrĩa wĩho rĩu. Ĩ. Ĩ, mũthũngũ augaga it is a in thing. Ĩ. Rĩu niĩ ona ingĩkinya ũguo mũciĩ, kĩmwana kĩrĩa gĩakwa kĩnini gĩteng'eraga ti kũhagi, Ĩ. gĩkandũgĩra. Ĩ. Rĩu ũrĩa ndĩramwĩria, ũmenyere mĩaka no ĩrathiĩ, ndũgakĩndũge. Ndĩgakĩkũrũnde. Ĩ, tondũ Ĩ. that is how close ciana thikũ ici cikoretwo na aciari ao. No ithuĩ tene tũtioĩ ona gũikara thĩ, meho kaingĩ nĩ gwakoragwo gwĩ thĩna, kana ona kwĩna ageni ũikare thĩ hau waroragwo ritho ũkamenya nĩ gwathũka, ritho rĩmwe tu. Ta mbe ũnjĩre atĩrĩrĩ, aciari tene mata gũtwarithia me kĩrĩa memo ĩyo atĩa? Tondũ o ũrĩa gwekĩkaga kwanyu wangĩge noguo gwekĩkaga gwitũ ikinũ, noguo gwekĩkaga, tondũ no thi kwa wa kwa mũndũ Kwa ũcio gwĩtwo Kĩbũna. Kĩbũna, kwa ona njigua ku Kĩbũna ndetagwo Kĩbũna. Ĩtaga Mbũna. Ĩtagwo Bũna. Ngĩriga tondũ no nĩ Nĩ tũrarĩ na ũira na cikũ cikũ yake. Cikũ Lui. Cikũ Lui. Tũrarĩ kwa ũira. Rĩu rĩ, niĩ nĩ nyonaga tarĩ rĩrĩ, no nĩ woni wakwa. Nĩona he andũ Paul aikaraga akauga ti mwathani nĩwe. Nyonaga tarĩ harĩa aciari aitũ maumĩte, tondũ marĩ generation ya kaigana kuma koroni. Na rĩu ũngĩrora ũkoroni, mũthũngũ nĩ arĩ na ũkoroni mũnene mũno. Githĩ ndũiguaga kwĩ andũ maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ tũkĩragwo na tũgagĩthoma? You're right. Koguo rĩ, yarĩ generation yareretwo nĩ aciari arĩa maumĩte kwĩ koroni ya mũthũngũ. Koguo he ũru wokĩte tũkamakinyĩra, tondũ andũ acio marĩ na marakara. Ũru mũingĩ mũno. Na marakara, na nĩ ta marutaga na ciana ciao. It was very serious. Na ndũkuona rĩu nĩkĩo ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ, in an ideal situation, ũrata ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩte nginya ha wa mwana na mũciari? Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kĩndũ elaborate kana nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũtukanĩtio na guoya na gĩtĩo? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ gũcenjetie mũno na tũtingĩikara matukũ mau. Thaa ici ũrata nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ciana, mũciari na mwana mũgakorwo mwĩ ũrata, nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩtĩo, no ndikuona niĩ bata wa guoya atĩ ũrona baba wanyu ũgetigĩra kana mamu wanyu. But mwana nĩguo nĩ kũrutwo atĩrĩrĩ, mũciari rĩ nĩ wa gũtĩo, mũciari angiuga ũndũ rĩ, mũndũ nĩ aiguaga na agathĩka, mũciari angĩgũtũma rĩ, mũndũ nĩ athiaga, mũciari angĩkwĩra wagere ĩno no ũgwe rĩ, wĩna kĩhoto gĩa gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, maitũ kana baba arĩ hau mbere yakwa, koguo nĩ aramenya ũrĩa arauga. Koguo kuma karĩ o kanini nĩ wega mwana arutwo Ũhoro wa gũtĩa. Na rĩu mũciari kũhota kũ balance gwĩtigĩrwo, kwendwo na gũtĩo? Nĩ ũhũthũ mũno ũngĩkorwo mwĩ ndũgũ na mwana waku, tondũ nĩ ũgũkorwo ũmũmenyete. Ciana icio ciakwa, niĩ ndĩna ithatũ. Ndĩna kĩmwana kĩna mĩaka 22, na ndĩna kairĩtu kena mĩaka, karahingirie mĩaka 17 wiki ĩno, ndĩna kahĩĩ kena mĩaka 11. Na ciana icio ithatũ, they are very different, maũndũ mao mothe. Ona ũrĩa ingĩtara ũyũ mũkũrũ na ũrĩa tiguo ingĩtwarithia ũyũ wa kerĩ, na tiguo ingĩtwarithia ũyũ wa gatatũ. Ũngĩkorwo wĩna ũrata na ciana, nĩ ũkũmenya traits kana ũmũndũ wa mwana. Nĩ kũrĩ ciana, o ta ũrĩa kũrĩ andũ agima angĩ, very hyper, very open, megũkwĩra maũndũ mothe. Akorwo nĩ ahũrwo na kũu, nĩ egũkwĩra nĩ ahũrwo. Ongorwo nĩ arũa na kũu, nĩ egũkwĩra nĩ arũa. No nĩ kũrĩ egwĩka maũndũ noke akireki na ndũmenye ũndũ eka. Koguo rĩ, wamenya mũikarĩre kana mũhanĩre wa mwana ũrĩa- Personality. Personality rĩ, ya mwana ũrĩa ahana rĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũ balance wega maũndũ macio woria. Nĩ ũkũhota kũ balance ũrata na wĩkĩre boundary ya gĩtĩo, na ongorwo he guoya ũragĩtĩkĩra, ũreka atĩ wa guoya wa kuga atĩrĩ, nĩ njũĩ ingĩka ũũ, maitũ no ahũre, nĩ njũĩ ingĩka ũũ, baba no anjũrie kĩũria. Koguo rĩ, ũhote ũkũhota kũ balance kũringana na ũrĩa ũĩ ciana ciaku na personality. Tondũ reke ngwĩre, Gĩthĩnji, andũ aingĩ matiũĩ ciana ciao. Ũraikara na mwana no ndũmũĩ, ageka kĩũndũ ũkarigwo kana no waku. Tondũ nĩ njũĩ ona ciana ici ciacinire thukuru kũrĩa utumishi, aciari amwe merwo mwana wao harĩ na a lot of denial. Akauga ca to ũcio ti mwana ũrĩa njũĩ. Ti wakwa. Nĩwe nĩkĩ? To mũtiũĩ ciana. Nĩ nguga ũndũ haha. How do I know my child? Ũmenya mwana waku nĩ gũikara nake. You spend time with your child, ũkaragia nake. Ngiuga twana tũmwe twa rĩu nĩ tũgĩ mũno na tũ manipulative, nginya nĩ gakuonagia maũndũ marĩa mega hĩndĩ ĩrĩa mwĩnako, no mweheranwo gatuĩka gacaitani. Mũciari keen ndangĩrigwo nĩ mwana wake, ndangĩrigwo nĩ mwana wake. No korwo ũtarĩ keen, tondũ psychology ya mwana rĩ, ona waigua rĩ, ndĩtiganĩte mũno atĩ na mũndũ mũgima. Kwanja angĩkorwo rĩu na nĩ mwana waku wĩciarĩire rĩ, ona meciria-inĩ maku rĩ, ũgũkĩmũthoma o mbere kinya ũrĩa areciria na ũrĩa angĩka na ũrĩa atangĩka. Nĩma nĩ kũrĩ ũngĩmenya mwana waku, na kũmenya nĩ kũmũtua mũrata, kũmenya nĩ kũgĩa na time nake, nĩ tũikaraga tũkaranĩria. Kũmenya rĩ, ona nĩ wega kũmũtestaga, ũkarora ũngĩmwĩka ũrũ, ingĩkũne mbeca ici rĩ, nĩ ũkũndehera change, nĩgetha ũhote kũmũmenya. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩgũteithia kũmenya. Nĩ gũthiaga thukuru, ũkaragia na mwarimũ, ũkamenya onokorwo ti hĩndĩ ciothe, you create, ũthondeke time ĩyo atĩ nĩ wathiĩ cukuru ũkaria na mwarimũ, nĩgetha ũkamenya character ĩno ya mwana ũyũ gũkũ rĩ, cukuru mwarimũ arauga atĩa, mwarimũ angĩũria ũhoro wa mwana ũyũ arauga atĩa. Nongorwo nĩ wa kanitha rĩ, mwarimũ wa Sunday school rĩ, augaga atĩa ũhoro wa mwana ũyũ. Ũngĩona wagĩa concern na mwana, ndũkaiginwo mwarimũ wake cukuru, ona kanitha-inĩ okorwo mũrĩ a kanitha, ndũkaiginwo mwarimũ wa Sunday school, nĩ egũkwĩra ũrĩa ebehave ahe twana. Rĩu nĩ ũkũhota kũmenya woka mũciĩ kana mwana ũyũ nĩ gwĩ pretend kana mwana ũyũ nĩguo Haya, ahana. ĩ twana tũrĩa tũtahota ĩtatu wa njĩra, twana personality yatuo kamwe gatiaragia, rĩu gakira koneka tarĩ kũnyeta na ti kũnyeta, ona kũng'athia ũkona tarĩ kũng'athia, no nĩ kwenda karenda gũ communicate, gatikwendaga ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia, by the way, cia communication. O ũguo wauga, kwĩ andũ macommunicataga na gũkira, akerorera, agetĩkĩra fate o ũrĩa mũkwenda, na agaikara ũguo etĩkĩrĩte nĩ ũguo. Na nĩ kũrĩ ciana ciaragia. Nyonie kangĩ kararĩ TV kĩrĩa online, karuga, "Nichape, nichape uniue," na nĩ kana kanini no konire. Ndĩronire ga video. Karatrendete mũno Na kaĩ mũno. karahũra mamu wao ngundi. Na kangĩ ningĩ karahũra mamu wao ngundi. Nona rĩu kwĩna thĩna. Koguo niĩ ndĩrĩcoka harĩa twambĩrĩirie nawe: menya ciana ciaku, gĩa ũrata na ciana ciaku, na ũmenye gwĩkĩra mĩhaka, gwĩkĩra mĩhaka. Generation ĩno twĩnayo, tondũ ndĩrahũrwo rĩ, nĩ hinya mũno kũigua atĩ mũciari nĩ ahũrire mwana rĩ. No mwaka tũkĩgĩe na ũgĩ, ongorwo nĩ kwarĩrio maragio rĩ, ndũgĩage na family meetings na ũgakiuga ũrĩa gwaku ũkwenda gũikarwo, because warega gũ set mĩhaka, nĩ wate mwana ũcio. Tondu wanjire na mwana wa miaka 20 na mwaka 11, hena difference in terms of ya uria ekaga 11 na uria areka 11? Nĩ nene mũno. Ona tweheretie personality? Nĩ nene mũno, ona tweheretie personality. Difference ya ũyũ mũkũrũ no mũnyinyi ona mĩrerere nĩ tofauti sana. Ũrĩa mũkũrũ ndwahotaga kũmenya maũndũ make na ihenya. Gaka nĩ very, nĩ aya nĩ andũ mena exposure nene mũno. Na karahitha maũndũ andũ ũngĩmenya. Na ndũngĩmenya mwana ũyũ arakũfixĩra ona nyamũ ta ĩno ĩngĩthũka yakwa ĩmburĩte dadi, ageka ũguo gakamĩcokia na ũgeretie ĩyo karemwo. Rĩu ndũngĩcompare na ũrĩa first born. Yes, sir. Arĩa matiaciarirwo na gadget mĩaka ĩyo 20 ciarĩ okuo, no they were Ona not gũtiarĩ na very social media yani. Yes, they Thimũ were yarĩ not, ya communication. they were not very exposed. They were not. No, rĩu aya difference ĩrĩa ĩho ya ũyũ wetagwo Ticus na ũrĩa ũngĩ mũkũrũ Maxwell, difference ĩrĩa ĩho ya kũrera Ticus na Maxwell nĩ nene mũno mũno, tondũ aya mena exposure. Haya, They tangira know too much. Haya, reke ngũrie, mwĩna Mrs rĩ, mũhotaga atĩa gũcombine ũrĩa mũrenda ũkinyĩre mwana mũrĩ erĩ? Tondũ kaingĩ ũrakora atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũciari ũmwe nĩwe strict na ũrĩa ũngĩ ti strict. Ũgakoraga ciana nĩ irenda ũyũ ũtarĩ strict mũno, tondũ nĩ aracihe leeway ya gwĩka ũrĩa irenda. How do parents combine gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao wothe ciana nĩ ciaigua, atĩ ona ageri kũrĩra na gũkũ bado noguo egũkora? Ũrĩa tũrĩkani tugire tũkĩambĩrĩria, ciana ici nĩciohĩgire mũno, ti ta tene, ti ta ũrĩa ithuĩ twarĩ. Rĩu ciana ici mũtangĩkorwo mũkĩaria kĩmwe, no mũrĩ ona no mamũhĩtithanie inyuĩ inyuerĩ, tondũ mena ũgĩ mũingĩ mũno. Ithuĩ twaigua exposure menayo ciana icio. Mwana ũcio arakũgwetera mĩkawa yothe ya Amerika tarĩ ya gũkũ. Mwana ũcio arakwĩra ũhoro wa Ronaldo, tondũ niĩ ndirarĩ wa mũbira na hanini. No rĩu World Cup nĩ ũreroreire no rĩu nĩ ũndũ wao. ndĩreroreire World Cup. Na rĩu timu ĩrĩa ndathire ĩkĩhotwo. Warĩ ĩrĩkũ kwanja? Niĩ ndarĩ Argentina, tukĩhotwo mũno, na rĩu mwanake kau kanini nĩko gatũmire ngenda mũbira. They have influence, tondũ rĩu nĩko kanjĩra ũhoro wa Messi nao. Niĩ he kĩmũndũ getagwo Kĩmani wa Nũngari. Kĩmani wa Nũngari anjigĩire kĩhiga twĩrĩ anyinyi. Mwĩ primary? Ĩĩ, kĩhiga gĩthondeketwo wega. Kĩhandĩte harĩ mũbira na na gagathondekwo wega na Rĩu karũgi na niĩ karũgi. ndagũtha. Na mekaga atĩrĩrĩ, njũnjĩre kana noguo wekirwo. Athiaga kagoru bara-inĩ ka maratathi ka makũnia ka mĩkindũri, akaiga hau, acoka akũigĩra mũbira hau ũguo, no nĩ Nĩ kĩhiga nĩ ndamacindaga mũno mũbira kũrĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ nyamũ twetaga chomboua na twathakaga mĩbira. Rĩu rĩmwe Kĩmani nĩ anjigĩire kĩhiga. No nĩ mũbira. Ĩĩ, ndĩrecia nĩ mũbira. Na ndagũtha nĩ ndaiguire ruo rwathire kinya hakiri, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenire ũhoro wa mũbira na ngĩtigana naguo biũ. No rĩu kamwana gaka mwathani aheire rĩ, gaka nini rĩ, nako karanyita kwenda football mũno. Karatũmire ara influence mwana ũcio. Rĩu nowe arakĩrĩ Spain, no na niĩ ndĩrathiĩ Ĩrĩa ĩngĩ. Argentina, na nakĩnjĩra na dadi tacio, na mwana ũcio 11 years, no maũndũ marĩa arakwĩra, kinya history ya athaki aya, they are very exposed. Koguo ciana ici waga kũ balance mwena as a couple, mũndũ arĩa mena aciari erĩ, tondũ ti mĩciĩ yothe ĩna aciari erĩ. Kwĩna single mothers na single fathers, no rĩu kwĩna complete family ĩna father na mother. Ũrĩa wothe mũngĩhota gwĩka mwaragie kĩmwe, na nĩ wega kũdiscussaga ciana cianyu. Mwaga kũdiscussaga ciana cianyu, ikũdiscusswo kũngĩ na nĩ inyuĩ mũkerira. Tareke njũrie, wagweta kiugo kĩmwe mũno gĩa bata, gũkorwo mũraikara ciana nĩ wega. How freedom ĩrĩa wagĩrĩire kũrekereria ciana ciaku nĩ ĩrĩkũ? Ĩra depend na maũndũ maingĩ mũno. Tondũ tarĩu ndona ciaku ciĩna different ages, so it's more likely ũrĩa wa 20 nĩ ekũheaga freedom kidogo kaingĩ gũkĩra wĩna 17, gũkĩra wĩna 11. Rĩu of course rĩu kĩwĩ mĩaka ya mwana arĩkia cukuru, heka freedom agĩaga mo ũmũheaga mo gũkĩra e cukuru, tondũ e cukuru you need to be very strict nĩgetha mwana ũcio ndakae kuoya maũndũ mangĩ mataramũteithia, atigane na ũhoro wa gĩthomo. No mwana ũngĩmũhe freedom ĩkĩrĩke e cukuru atarĩkĩtie gĩthomo, kana ona atakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ona ya gĩthirikari, nĩ ũkũnina mwana ũcio. Freedom yũkaga mũndũ akinyia mĩaka ya kwĩyethera na mĩaka ya kwehera nyũmba, but as long as wĩ gwakwa nyũmba, watho wakwa wa gwakwa no nginya ũrĩrũmĩrĩrwo. Nĩguo. Na he kiugo kĩngĩ ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kiugo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe ũrakora mwana ona ũgeretie kũmũrera na ũkageria gwĩka maũndũ marĩa mothe, no agakũ disappoint. Mũndũ ekaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwana akũ disappoint? Rĩngĩ tarĩu mwana rĩ, ũmwandĩkĩire na ũkamũtwara thukuru njega, No akanjia kũhe disappointing results na maũndũ ta macio. Wĩkaga atĩa nĩgetha mwana ningĩ ndakanjie kwĩ distance nĩ ũndũ wa gũkorwo ndaraigua gĩthomo, na rĩngĩ nĩ ũmũhete pressure ya gĩthomo kana ndaratĩgũtĩĩa ũrĩa wendaga? Generation ĩno twĩ nayo rĩ, ũhoro witũ nao nĩ mũhũthũ mũno, nĩ kwaranĩria. Aya nĩ andũ ũtangĩoya kĩboko. This is a generation ũranindi kũgĩa na conversation nao, na aya mekwenda githĩ ndonire kamũndũ we ka Gen Z mathiĩte mathiko nĩ na gũkũ Gĩthumo mararĩ, eh? Me mathiko Gĩthumo rĩ. Ithe nĩ akuĩte, rĩu nyina nake aracoka arakua. Rĩu karanjia kwĩra andũ, "You people from my father's side, you never loved my mom." Na na arakĩhũthĩra ciugo nditũ nditũ akĩmarĩria. No ndĩrarora, ndĩrona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ very open na nĩ very frank, and it is a plus to us. Ithuĩ nĩ twarĩ na kaũndũ twarutĩtwo, he maũndũ ũtangiuga, he maũndũ ũtangĩka. Ĩno nĩ plus to us. Oguo me open, be very open to them. Okorwo mwana ndare cukuru, mũikarie thĩ, mwarie, ũmwĩre, "Haha rĩ, nĩ ndĩrona ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire thukuru. Nĩguo. Tũngĩka atĩa ũteithĩke?" No kamũhe mweke arute meciria make, na hota gũkora eno nĩ aramenya nĩkĩ kĩramũrĩa. No ũngĩkira tu na ndaneka wega thukuru, nĩ anjia gũkũ disappoint, anjia gũkũ disappoint. Ona angĩ ũngĩona ta anjia kũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ, tiga gũtinda ũkĩgerera na kũrĩa, ona tiga gũtinda ũgĩtũma mamawe. Amba woe mwana, ũmũikarie thĩ, ũmwĩre, "Nĩ niĩ ngũrerete mĩaka ĩno, no nĩ ndĩrona hena change." He kaũndũ ndĩronire gatura gatwana mũno, ũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mwarimũ gũgakĩra, ũgakorwo atĩ we ũrathiĩ kũ receive information na nja gũkĩra we ũmũrie. Ngona kaũndũ kau nĩ gaturaga mwana mũno mũno mũno. Nĩ harĩa kana gatangĩkwĩra, "Kwa nini hukuniuliza? Mwalimu amekwambia hivyo sababu hanipendi mwalimu." Na nĩ makũrĩ arimũ matendete ciana. Niguo, niĩ nĩ njũĩ ũguo. How do we rebuild trust na ciana citũ? Ũndũ ũyũ ũre rotate mũno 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 mũno. Ciana ici nĩ ikũĩ onawe, we nĩ ũĩ ciana ciaku. Nĩ kwagĩire kaũndũ, na niĩ ti boarding schools ndĩrahũra, no nĩ wanyitire mwana ũgĩtwara e class 6 boarding, mwana ũcio muonanaga rĩ? O ahinga. O ahinga. Ahinga, we nawe wĩna mĩhang'o, nĩ ũrĩa twethire indo, ndũkoragwo mũciĩ hĩndĩ ciothe. Create time ya mwana wa create, o ũrĩa ũthondekaga time ya maũndũ maku ma biacara, ũrĩa ũthondekaga time ya maũndũ maku onani ta rĩu motungata, nĩke create time ya ciana. Ta rĩu Saturday, kwarĩ birthday ya kau kairĩtu gakwa, na andũ acio marĩ atatũ magĩtwĩra, "Na nyinyi Saturday msiende pahali, tutaenda pahali dina zote, nĩ birthday yao." Ya mwana. Ya mwana witũ. Rĩu rĩ, ona he mũndũ watũ-invitaga wake, tũkĩmwĩra, "Rĩu rĩ, we are booked by our children." Tũgĩgĩthiĩ na tũgĩikara thĩ. Ĩ birthday rĩ, nĩ ihinda rĩa kwaria na ciana ici, nĩ ihinda rĩa gũtara ciana ici, na ũndũ nĩ mekwenda gũkũigua, na ndũgecirie matiguaga. Nithuĩ tuonaga ta mataiguaga, na twaga kũmatara nĩ megũtarwo nĩ nyamũ ici. Twaga kũmatara nĩ megũcemania na angĩ na kũu nja. Haya. Na nĩ mekũmatara. Ĩ haha rĩrĩ, ha thimũ, twana tuingĩ mũno nĩ tũrarega na thimũ ya mũciari. Ũgakora karegete na thimũ yaku na gekwĩhitha, gagathiĩ nayo nginya ũrĩrĩ. Na rĩu rĩngĩ rĩngĩ mũthuri ndũingĩraga bedroom ya mwana, rĩu no wĩrire mamu wao athiĩ makanegotiate, athiĩ gũkera rĩ, ndũgũkĩigua rĩu makĩnegenania na kũu, kaigua nĩ manegotiate na nĩ acoka hau. Gwĩka atĩa wĩ mũthuri? Thĩna haha nĩ mĩhaka. Mĩhaka. Boundaries. Waga gũceti mĩhaka tene, nĩguo kana kangĩũra na thimũ yaku. No kwĩ ũngĩiga hau, ta rĩu niĩ gwakwa, niĩ nianga nĩ itacetete mĩhaka wega. Ĩno yakwa nĩ moyaga, no ya nyina ona ĩngĩikara hau matingĩhutia, tondũ nĩ acotete gũset mĩhaka. Ũngĩremwo nĩ gũset mĩhaka, nĩ gũcemania na thĩna ta ũcio, na nĩ mekuoya, nĩ mekũrega nayo, na nĩ egũkũhũrĩra kinya ngũs ĩĩ, ona nĩ egũkwĩra ĩno nĩ thimũ itũ. Na ũmenye rĩu kwanja hena thĩna, tondũ tũtirahota thikũ ici nĩ kũratuĩka nĩ marathoma nacio. Koguo rĩu nĩ ekuoya tarĩ homework ararora kana wĩra wa cukuru ararora, na athiĩ aingĩre sites citagĩrĩire. Koguo no mũhaka ũige boundaries ciaku na ũmenye indo ciakwa itingĩhutio hatarĩ rũtha rwakwa. Tondũ niĩ ndoraga tũrĩa nini, mami atũheaga cĩnji, kana wathimwo nduka woka na cĩnji, ũkamĩigĩrĩra ihiga-inĩ rĩa riko na ĩgũtũra hau. Thikũ ici ndũngĩiga kĩndũ hau na mwana ndoe. Thikũ ici no ũngĩtũma mwana kĩndũ, egũka na agĩcũnaga kana akĩrũmaga. Ĩyo yarĩ discipline njega mũno twahetwo, atĩ mbeca nĩ gũikara hau na ndũhutie kĩndũ. Na nĩguo ũmũthĩ ũyũ kwĩna challenge, no reke ngwĩre, ti ciana ciothe. Kwĩna mĩciĩ kũhana o ũguo, all this current generation. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaugire atĩrĩrĩ, tũtirenda kũrera ciana citũ ũrĩa twarerirwo. Rĩu tũkĩmarera na ũndũ Na ũngĩ, gũtũnia. Na gũtũnia. Atĩ ndakaigue ruo rũrĩa ithuĩ Ithuĩ twaiguaga. Twaiguire, no na atĩ ona thukuru tũtikwenda kũmatwara kũrĩa twathomeire, tũtikwenda mone ũrĩa tuonire. Rĩu tũgĩka ũguo rĩ, he handũ twathire tũgĩkĩria na tũgĩka too much, na tũgĩcoka tũkĩhe rĩu ciana ici freedom nene na tũkĩmatũnia tũtekũmenya nĩ twamatũnia. Na twatũnia ciana rĩ, we no ũgacoka kũreherwo thĩna ũcio matukũ-inĩ ma thutha. Rĩu he mũndũ ũrakwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Mũrengetire Mũru ĩ. Rĩu ndananjĩ rĩu nĩ ũngĩakĩanyandĩkĩra rĩtwa rĩaku, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Watching, salimia my classmate from Kabete High School. I'm watching from Mũrengetire Mũru." Ũcio nĩ wa werũ. Nĩ wa werũ. Etagwo wa Ndaneandĩka rĩtwa rĩake. Etagwo Francis Wawerũ. Nĩ twathiaga kũrĩa rĩrĩ, nyamũ ici ciĩtagwo mĩgumo, kwao kũrĩa Mũrengeti. Kũ nĩ kwa mĩgumo. Ĩ, kwa mĩgumo. Ah, very good. Haya, twerirwo rĩmwe nĩ wega gũthoragia mwana o kwenda kũmenya marakara make nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Nĩ hega hau nĩ Ũcio Sir nĩ Nixon Bora Ndugure. Ũcio nĩ mũndũ wĩra psychology, ena ũgĩ wa psychology ũcio wauga ũguo, tondũ ona to mwana, ona no wega ona ũtarahikia mũndũ, ũkamenya mũndũ ũyũ marakara make rĩ, makinyaga ha, ahiũkagĩrwo kinya ha, tondũ ũngĩaga kũmenya maũndũ macio ũguo rĩ, nĩ mũgũcoka kũrehanĩra thĩna na kũgiana. Koguo ti gũkĩmũrakaria, tondũ maandĩko marakiuga tũtikama provoke. Nĩ maandĩko nĩ maugĩte ũguo, parents, do not provoke your your children children to anger. No ũkĩgerie kũmenya gũtest patience ya mwana, nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa mũgũtwarana. No ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, ona tondũ tugaga atĩ anga twĩ busy mũno rĩ, mwana aikaraga kahinda kanini mũno nawe nginya agacoka agakweherera. Ta rĩu ũcio wa twendi no mũtionanaga Akĩrĩ mũno. Gũthiĩ arathiĩ. In fact, atĩ those memories nĩ njega mũno ciaku na mwana. Niĩ ndĩramakire mũno ũhoro-inĩ wa ũreri. Ĩ, tondũ rĩu kwanja it don't to me kairĩtu gakwa nĩ kakinya 17, oro rĩu ndĩragetaga haha mami haha. Rĩu ndũngĩthaka nako mũno tondũ rĩu rĩ, akĩrĩ mũirĩtu mũgima. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, kahinda karĩa twĩnako ga ciana rĩ, na no ngũcokera ũndũ njugire na ndikahũrwo rĩ, niĩ nĩ tũtige gũteng'eria ciana boarding schools. Na niĩ ona boarding schools ingĩũrio, no nyende debate more about boarding schools, tondũ nĩ ta mwana ũcio wamũneane na mĩaka 10 kana 12, mwana ũcio rĩ, ĩgĩkinya mĩaka ĩngĩ 10 years from there, agakorwo akĩenda gũthiĩ kũgĩa na maũndũ make. Mwamenyana atĩa na mwana Niĩ ũcio? Mwana wakwa anjĩrire ndangĩenda gũthiĩ boarding. Niĩ ona ni gwakwa gũtirĩ mũndũ ũthiĩte boarding. Anjĩrire, "I don't." Othe ona ũmũnyi ndethiĩ, tondũ rĩrĩ, I need to grow up with them. Ndienda ndainũka hwainĩ rĩ, kamũtumia wakwa ndahikirie arĩrugagĩra mathiĩ boarding yothe, no ni tiwe gũkĩrugĩra nda yakwa kangũkĩrĩa kinya ha. No menye ciana, kahinda ga kũrera ciana, na tondũ tuonaga tarĩ mũrigo rĩ, Kanini nĩ mũno. kanini mũno. Mĩaka 18 nĩ Ona emeherire. korwo nĩ ndoo ingĩagĩte tũingĩ twana rĩ, Twana twana tũru. tũtirĩ wĩra. Nĩ ndaigua cũcũ akiuga atĩrĩrĩ, matigĩrĩirwo ihiga, nĩ megũkũra. Na mokĩra na mathiaga makehera. Na mathiaga makehera, na mũgũtigwo hau empty nest, na hĩndĩ ĩyo mwakire kĩnyũmba kĩnene, mũgũtigwo kũu empty nest. Rĩu no mũgĩire na mũnyaka, tondũ ti othe maragĩa na tũcũcũ. No gĩire na mũnyaka, mũgĩe na tũcũcũ. Na reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, niĩ no nyende kwarĩria andũ aitũ mũno, tondũ nĩ tũrarera, nĩ tũrathũkũma mũno, tũrathũkũmĩra ciana ici. No rĩu ũngĩruta, nĩ wega gũthũkũma, na niĩ nĩ nyendete kũruta Mũndũ wĩna wĩra. kĩo. Na ona indo ndĩrathomire Indo handũ, ti njũru. ndĩrathomire handũ iraĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthĩni nĩ amenagwo nĩ kinya andũ ao. Nĩguo ona onaga njiguaga atĩ ona ona atĩ mũtumia athiĩ waku nĩ ũrerwo athige waru, no ũrĩa no ũrĩa atĩ Ũrĩa mena no indo rĩ. ũringagia juice. Akaringia juice, no waku athige waru. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia kĩro rĩ, ũrĩthiaga kũmiria mbara na kũrĩa. Oi. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega kũgĩa na indo, no ona tũgĩcaragia indo ici rĩ, reke tũ balance mũtũrĩre. Tondũ mathaa makwa nĩ mathira piũ, na nĩ kũingatwo ndĩraingatwo. Regina Regina, mathaa makwa nĩ mathira. We have a parenting crisis. My child is not my friend and I'm talking as a parent here. Nĩ mokaga magatwĩra obici, "I hate my mom." Nake ũyũ nĩ mũciari araiga atĩrĩrĩ, "My child is not my friend." Yes. Na we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya, ambe anyihe, awini mwana ũcio, acoke rĩu ahote kũmũ correct amũwinĩte. We have lost our children. But we can win them back. He namba yaku ya thimũ, mathaa makwa nĩ mathira. 0721 21 67 67 1056. 1056, okera rĩngĩ. 0721 67 1056. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Wainaina, Apostle Wainaina, Peter Wainaina, nĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ kuma kũrĩa kwa Blessed Hope Church kũrĩa Wangigĩ, atĩ ũkĩaragia maũndũ macio megiĩ ũhoro wa gũthondeka ũrata na mwana waku. Ndona ciũria nyingĩ mũno watũma tũtingĩhota gũcithoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ tũrĩ mwĩcita rĩngĩ nĩgetha twarĩrie maũndũ macio. Reke ngũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbũyũ, nake nĩ wa mwena ũcio wa Wangigĩ, ti haraihu mũno kwa Wangigĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwimuto. Mwimuto. Ĩĩ, na muona vile ameng'ara, nĩ mũgũkorwo mwĩ nake nĩ na ti na waihũra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ ya tabarĩra ĩno wendete ino Rũcinĩ TV. Wega.